Icera-inĩ rĩa kamĩtĩ ĩno ya Senate ĩgiĩ ũrĩmi rũhonge-inĩ rwa KALRO mwena wa Naivasha nĩkuo maheanĩte mateta makuga kwĩna wongerereku wa riboti cia gwĩtahĩrwo kwa mĩgũnda ya ngirigaca. Senator David Wakoli arĩ hamwe na Senator wa Gĩthumo Tom Ojienda ũndũ ũmwe na Senator wa Embu Alexander Mũndĩgĩ marauga wĩgwatĩrio ũyũ nĩ ũragagia mĩhang'o rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi. Land meant for the Ministry for Agriculture and Parastatals under our committee to be grabbed by other government agents, by individual agents or politicians. Yes. We will not allow, and we will do a catalogue of all that land and demand the Ministry for Lands to procure title deeds for those properties and ensure the institutions run independently. As we have said, let us also ensure that we protect the land on which KALRO stands. Land grabbers, please keep off this institution. Ningeomba serikali ya Kenya, serikali kuu iweze kusaidia na pia court iweze kusaidia ndio iweze kuwezekana hiyo mashamba iweze kurudi. Kwa sababu wanasema wakati wanaenda kotini inakuwa ni shinda, na pia ile mashamba kuna watu wamejenga manyumba kubwa, sasa imekuwa ni shinda. Maseneta aya oho nĩ macakaĩte kũnyihirio gwa kĩgĩna kũrĩ rũhonge rwa ngirigaca makiuga ũnyihu ũyũ wa mbeca cia mahũthĩro na makĩria cia gũtabania mĩhang'o ya ũthuthuria ũrĩũka kwagagia bũrũri matukũ megũka. Abithaa mũrũgamĩrĩri wa KALRO Naivasha Samuel Boko akiuga nĩ maretha njĩra cia kũnyitanĩra na honge itarĩ cia thirikari. The challenges, financial challenges, the facility has a 60% human resource capacity, which we believe with the hope and the goodwill of government, we can be able to push it to 100% to turn around the full and maximum usage of this property here. We have challenges of diseases sometimes in the various production systems, but we are working with partners to see how we can address this. The cost of inputs is also going high. Rũhonge rũrũ rwa KALRO Naivasha rwĩna makĩria ma ĩka 3,000 cia mũgũnda no kũratuĩka hakuhĩ nuthu yaguo nĩ wĩgwatĩirwo nĩ andũ angĩ na njĩra ya ngungo. Patuko wako na karibu more than 3,000 acres, lakini katika KALRO system vile tumesikia na wakubwa wamesema karibu eka 1,500 imesukuliwa na mataberi. Ribotera Inooro TV njĩtagwo Ani Ngigĩ Wanyamũ.